Alikuwa muthenya wa keri thini wa metha ya Wonjoria Kameme TV hano tucemanagia na nguthi citiganite thini wa honge mwanya mwanya muthenya wa umuthi thini wa Ruiru mwena-ini hau KCB hau gacemania na mundu gwitoka mau na ugi uria kumana na guku ni munene mbere ndaya ni twaje tumenye kama uno ndakugeithia muno mwiroreri wa Kameme TV ritwa riakwa ni Kamau Isaac the CEO wa kambuni ya wendia wa migunda itagwo Bushland Properties. Bushland Properties tukoragwo Ruiru. Tu registered in Kenya hari biashara ya kugura kwendia migunda. Muthenya wa muthi tukenda kwaria horo igie wigiriki wa maratathi ma title D na search gakianjia na kuria maratathi maya ni kuga atia kana title D na search ni kuga atia kiari horo wigie title ri ona twanjagia na maritwa macio meri title deed. A deed is a legal document. Ritwa deed ya kuonania ownership ya kindu, in this case property. Then tugekira ritwa title. So is a document ironania title or ownership of a legal document ya kuown property. Ndu akirora karatathi ga title ithu tuonaga o handu hena ruri rwa urutune no ta mutaramu tatwire ndia turaka ko twicemania na title ikoragwo na key na niki kiuga undu uriku horo-ini wigie title eno ndu ukirara title teno ri eno ni urona ritwa ria mugunda the title number i haha ikoragwo yandikitwo haha igafuatwo ni area approximate area Kenyans to 50 by 100 however kuringana na survey work such an area yoikaine mostly in acres and hectare so no wega mundu gukorwo ni understand atiriri taru ino yandikitwo 0.03 hectare tukiuga ni 40 by something ri iramaanisha atia no wega gukorwo mundu ni understand uhoro uyu no gaki understand sheet number K ugakirora maritwa maria mandikitwo title deed ino and the address. Two, very key to note, registry area. I mean the registry area title it will get entered into. Taru ino ni thika na date area ya title ino yaheanirwo. Now there are other three things that makes this title deed official. Number one, title ino no nginya korwo signed ni registrar. Icoke ikorwo na stamp ya registrar ina ritwa riake na seal na indo icio ciothe cikoragwo haha na kindu kimwe kingiaga at this point that title deed can be no ikorwo title iratuka ya gwikirirwo guoya ni kuri search iria mundu akorwo agika nigetha akorwo akimenya kana ni akura mugunda kana ni akurora mugunda uria arenderio kana ni guoria wi thini kana hari arakorwo akionio hihi no tuhe githomo kigi search koragwo na mechanism ya kumenya atiriri mugunda uyu ri niguo uria wi hari hau ona korwo karutitwo geka plot ri ungingira page 2 ya title deed ino ri haha ni hakorwo handikitwo subdivision of ona korwo mugunda ucio ni guthiithiite ngaruta ciea hena mugunda uria ndarutire kia giki kuma kurigwo the mother title uria itagwo so ona korwo kia giki probably mafu yake ya derapia thini wa registry index map ni ukuhota ku identify the mother title na no hote kumimenya ito ndu migunda yo ni minene probably ni kazi ni ukuhota ku confirm ni baika yake nino oguo mugunda ke kana kia giki kiumite he mugunda fulani so these are much of the information ili ufati gukorwo giceka tukeri horo research ni kuga ati hena report ngiuma twikane mugunda ucio wina kaundu kanyititanitio nakuo na mugunda ucio hihi ni maundu mariku maya magituma search yume ina ciuria tiriri uhoro wigie mugunda tariu eno ukorwo na mugunda wone kwina andu maraũthakira no wamwe uthi uhinge na no uhinge maida in three areas. One, no wikire caution ni takiuria you just caution that piece of land. However, you can also put what we normally call a restriction. Restriction ikagirwo na wakiri akandika irwa agakunengera we mwene anaka state itumiri iratoma mugunda ucio wikirwo restriction. In that case, I act on your behalf. Ni ahotaga gwikira that restriction kana agekira an inhibition. An inhibition ni kugirio ati ndungiho mugunda ucio ndungitransact until kaisho kare karizetwo ni mundu fulani ri agatuike solved. That is what it means. Now tuoka horo wegie encumbrance tukoragwo tukirora atiriri no thio kagure mugunda however all realize mwene mugunda ucio ri ni athiete akoya runi naguo so financial institutions kiria ciekaga ri ono korwo ni cikoya mugunda ucio ri citikorwo i transfer title deed to the bank
title ikoragwo gĩgĩthoma o we ũgũrĩirwo mũgũnda nĩ bengi, however ũgachargewo in an aspect that ũngĩremwo kũrĩha through that charge bengi no transfer kana yendie mũgũnda ũcio. So you can own even if title deed ndĩrathoma bengi. Nda wantu koragwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ any applications that are pending. For example, nĩ ũthiĩ ũgakora he mũndũ nĩ anyitwo na nĩgetha arutwo thĩinĩ rĩ gwacurio mũgũnda. So such informations are written here. Ati mũgũnda ũyũ rĩ kana title ĩno rĩ nĩ in custody nĩ tondũ mũndũ fulani nĩ arutirwo nayo nĩgetha atirĩrĩ ona ũngĩthiĩ gwĩka search kana mũgũnda ũcio ndũngĩtuĩka wa kwendio until case ya mũndũ ũcio ĩkorwo over.